Thaburi 16. Na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete? Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16. Na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete? Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe. Chama ya ita. Tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno We kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya 12 cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa wamũranaga. Ngakena nĩ Ngai kũnjĩtĩkĩria gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakena nĩ Ngai kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Ngai nĩ akwĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, na mwanake ũyũ na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nĩgetha twambararie uge wa Ngai. Tũtiĩrĩganĩte nawe gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, no Ngai witũ nĩ atwĩhokera ihinda rĩngĩ, na tũtigũteanga ihinda. Nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, na nĩ gũtũra tũgũtũra twĩhokete rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhonokia. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook. Ngai witũ amũrathime. Inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja na arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Jehova Ngai aromũririkana na amwĩke wega. Ngenaga nĩ kũmenya wĩra ũyũ tũhetwo niĩ nawe, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ ũrĩa watwĩtire, Ngai witũ ũrĩa watũhonokirie, Ngai witũ ũrĩa watũthurire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ kũnjĩra karibu, na inyuĩ mwĩ karibu sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, rekei tũcokie ngatho, na nĩgetha tũgoce Ngai, tũhoe Ngai, tũrie rũtha, nĩgetha tũnyitithanie ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona ũrĩa ũrĩ mabũrũri ma nanja, andũ arĩa tũrĩ nao, nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa hinya waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro yakwa ona meciria makwa. Thamakĩra nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mathamakĩre no marũĩrĩre no mahotanĩre. Na nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai wĩgocithie. Kiugo kĩrĩa ngwaria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩaku, reke gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩamo moimĩranĩtie ngoro nawe, nawe ũhete wĩra wa kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ngĩtĩkia ũhoti nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai. Ngakena na ngagoca nĩ kũmenya nĩwe ũratwĩhokeire mahinda macio marĩkĩtie gũthira, nĩwe ũratwĩhokeire kĩũngano, nĩwe ũratwĩhokeire wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩra ũrĩa ũngĩ twĩhokeire nĩ waku, ũgacĩrithie no ũhũthie no ũtũme ũrutĩke. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. yake nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rwega rwa Monica Kuria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ, na nĩ Ngai watwĩhokera ithaa rĩrĩ. Ngakena nĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngacokia ngatho na ngoiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire nawe last week kĩũngano-inĩ gitũ kĩrĩa twakoretwo nakĩo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngaigua nyihĩte mũno nĩ tondũ wawe wateithirio nĩ Ngai gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Ngaigua nyihĩtio mũno nĩ Ngai na ngegetio mũno nĩ Ngai nĩ tondũ we watũnyitĩrĩire na mattress, we watũnyitĩrĩire na mĩrengeti. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Ngaigua nyihĩte mũno nĩwe wanyitanagĩra hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kiugo gĩothe woigire kĩega igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe mekĩkire. No kũrĩ andũ ona mũthenya wa Sunday noguo ndacokirie ngatho, na ndacokirie ngatho na ibuku rĩa Athesalonike. No kũrĩ andũ matakenagio nĩ ũndũ ũcio, ngiuga Ngai amarathime na ameke wega. No kũrĩ andũ makenagio nĩ ũndũ ũcio, Ngai amarathime na ameke wega. Kũrĩ andũ manyitagĩrĩra wĩra ũcio na mahoya ũrũgame, Ngai witũ amarathime na ameke wega. No kũrĩ andũ mendaga ũthinĩkane, no Ngai witũ agĩtũtirĩrĩra na Ngai witũ agĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mũndũ o pati ĩrĩa aplayire aigue aiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũndũ aigue ena hinya wa Ngai, na ũigue ũkĩgoca Ngai ũrĩa we, na ũgĩtungata Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Mũndũ wacapotire na njĩra ya gũturia maru akahoya, mũndũ wacapotire na mbeca ciake, mũndũ wanyitĩrĩire maũndũ ma mĩthemba yothe, wĩra wa mĩthemba yothe. Jesu nĩ akwendete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩruta wĩra wa Ngai o wothe ũtarĩ na ũhinga, na ũtarĩ na muku, ũtarĩ na rũmena, ũtarĩ na rũthũro, nĩ ũhũthaga. Ũguo Ngai witũ akũririkane njĩra-inĩ ciaku ciothe. Bwana asifiwe sana. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩkuo mũno Agnes Kimani, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na ũnyitĩrĩri wanyu, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egũthiĩ na mbere na gũtwarĩria, na no egũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega. Ũmũthĩ twatinda kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna our mom Reverend Lecho, kwĩna wĩra aheanĩte kũu na no nginya agĩtigĩrĩre nĩ aruta wothe, na Ngai witũ akĩmũrathime onake na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa kũmenyerera igongona ici cia Mwathani. Mũciĩ ndũtuĩkaga complete ũtarĩ mũtumia na ũtarĩ mũthuri, na tondũ Ngai witũ kĩgongona gitũ nĩ akĩhokeire maitũ, ĩgakwĩhokera baba, Maũndũ macio no magĩtũkenagia mũno na tũkera Ngai nĩ thengio. Harĩa onaga niĩ ndionaga, ũrĩa wĩra ũrĩa arutaga niĩ ndingĩhota kũruta tondũ e area-inĩ ĩyo, na ni harĩa ndĩ ngarũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai no akĩmũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai amũteithie na amũtũrie matukũ maingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 25 kamũraini ga 9. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 25 kamũraini ga 9, na nĩ tũgũthoma. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kiugo kĩhũthũ mũno na kiugo kĩritũ mũno. Mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũũ, atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, na nĩwe twetereire atũhonokie. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya Ngai ũrĩa tugaga nĩ Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya kwĩranwo atĩrĩrĩ, ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai witũ. Ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kwĩranwo ũhoro wa Ngai waku, kwĩranwo ũhoro wa atĩ ũyũ nĩwe Ngai waku. Nĩ wĩharĩirie kwĩranwo ũguo? Ihinda rĩa ũhonokio rĩ, na ihinda rĩa kũhonokio rĩ, wonekire wĩ mũndũ mũritu mũno, ndonekire ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno. No kĩrĩndĩ nĩ kĩrutĩte ũira na gĩkoiga atĩrĩrĩ, ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ, ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tondũ ahonokia mwarĩ wa ithe witũ rĩ, nĩ acenjirie na akĩgarũrũka. Ahonokia gĩthirĩ nĩ acenjirie na akĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Ahonokia Roici na Magina Kesia rĩ, nĩ marũgamire wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya kwĩranwo ũũ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na gĩkeno kĩa ũhonokio, nĩ ũbatiĩ gũkorwo na gĩkeno gĩa ũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũcanjamũka nĩ kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũcanjamũka nĩ mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte, na ti mwĩto wa gũtũngana ona maũndũ marĩa mega mũiki, ti mwĩto wa gũtũngana ona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩagaga maĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩagaga gĩa kwĩhumba, hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩagaga gĩa kũrĩa. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, thĩ ĩno nĩ ĩrĩruta ũira yuge ũyũ nĩwe Ngai. Ngai ũrĩa we wĩtĩkĩtie, arata aku nĩ marĩruta ũira moige we atĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũhonoketie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa kũhonokio, na ũhonokio wa kũmenyererwo nĩ Jesu Kristo. Okorwo ndũrĩ ũramenya, tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ mwene ũhoti, tũrĩ ihinda rĩa gũtharwo nĩ mwene ũhoti, tũrĩ ihinda rĩa kwarĩrĩrio nĩ ũthamaki wa Ngai, tũrĩ ihinda rĩa kũhonio nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya. Ũthamaki ũyũ nĩ ũgũgũtetera ũkũrute gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ ũgũkwarĩrĩria ũkũrute kĩoho-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ tũrĩ ihinda rĩa kũhonokania kwa Ngai. Na waigua ngĩkwĩra tũrĩ ihinda rĩa kũhonokania kwa Ngai, menyerera meciria maku matigathũke kana mathũkio, menyerera ngoro yaku ndĩgathũke kana ĩthũkio, menyerera mwĩrĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩguo Ngai amũrĩte na akaũtua hekarũ yake. Reke tũcanjamũke tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, tũcanjamũke tũkiuga Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tondũ tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ wega wa Ngai, tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ ũtugi wa Ngai, Tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ihinda nĩ rĩgũkinya na kĩrĩndĩ kĩarie kiuge ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetagĩrĩra. Ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũiguaga ũhoro wake na tũkaria ũhoro wake. Ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai mũtugi. Kĩrĩndĩ nĩ gĩkũinamĩrĩra na kiuge Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ wa Maginya Mbura na Ellen Muchena nĩ Ngai. Ngai ũyũ wa Royce Wanjiru nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ rĩgũkinya Margaret na Mĩrĩrũbi andũ moige Ngai wanyu nĩ Ngai. Tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhonokio nĩ tha cia Kristo. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhonokio nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tũrĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai, tũgarũrũke na tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru, twĩke ũrĩa Ngai witũ endaga twĩke, nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩa kũhonokanio rĩakinya, Ngai witũ atũhonokie. Nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩa gũtharwo rĩakinya, Ngai witũ atũthare. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Na ndiohota kũmĩcenjia kana kũmĩgarũra ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũrĩ mahinda-inĩ mathiru, tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, tũrĩ mahinda-inĩ mena ruo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyambararia, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyonania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩrĩmenya na thũ irĩmenya atĩ ti itherũ Ngai wa Milika Gĩtaũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ irĩmenya Ngai waku nĩ Ngai. Thũ cia biacara yaku nĩ irĩmenya Ngai waku nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhonokie mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ndũrabatara kwĩrutĩra ũira. Reke igũrũ rĩkũrutĩre ũira. Riuge ti itherũ ũyũ ndamũtũma akahoere andũ nĩ ahoeire andũ. Ndamũtũma akahunjĩrie kĩrĩndĩ nĩ athire na akĩhunjĩria kĩrĩndĩ. Ũguo igũrũ rĩkũruta ũira wa mũndũ wao. Mwathani arogocwo. Atĩ mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo nĩguo Isaia aroiga. Atĩ nĩ gũkeranwo ũũ, atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, na nĩwe twetereire atũhonokie. Ũyũ nĩwe Jehova, na nĩwe twetereire, nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Ũyũ nĩwe twetereire tũkene na tũcanjamũke. Na Ngai ndũkareke ngoro ici citũ ciname. Ndũkareke meciria maitũ mahagaigio nĩ ndaimono. Ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩnyitwo nĩ ũrugarĩ yakane ta mwaki, ta njomo ĩ werũ-inĩ, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa macakaya. Ndũkareke njomo ya werũ ĩgwate mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ tũrenda ũira atĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũrenda ũira Ngai ũrĩa ũtũhonoketie nĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩa andũ gĩtikanakũmakie. Andũ arĩa makũrigicĩirie matikanakũmakie. No makio nĩ ũira ũrĩa ũkũrutĩrwo nĩ Ngai, oige we wĩ wa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 10. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Gĩkĩ kĩrĩma, gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Moko maitũ nĩ mathahu, reke mathenge kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Magũrũ maya maitũ nĩ mathahu, reke mathenge kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No guoko gwaku Ngai wa igũrũ, reke gũikarage kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke gũikarage kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Guoko gwaku Ngai ndũkanareke gũthame. Ũtorania waku mũrĩithi mwega ndũkanareke ũthenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Gĩkĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Moko-inĩ maya Ngai ndagũthaitha, ndũkanareke ciama na morirũ ithenge moko-inĩ maya. Ndũkanareke kiugo gĩa kũrathima kiume rũrĩmĩ-inĩ rũrũ. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũtũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku, na tondũ nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, guoko gwaku kwage gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũmbe, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa uge waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega. Ndũkanathamie ũtũũro-inĩ wa atumia aya, ndũkanathamie ũtũũro-inĩ wa athuri aya, ndũkanathame mũikarĩre-inĩ wa ciana ici cianake na airĩtu na twana twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu. Reke guoko gwaku gũtũũre igũrũ rĩao, reke guoko gwaku gũtũũre kũrĩ igũrũ rĩao, nĩgetha matũũre monete hinya na ũnene waku. Nao arĩa marigicĩirie marũthĩrĩrie guo makoiga gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa Ngai, na gũkoiga ũyũ mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njoki Rahabu kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya Ngai akũhonokie ũguo maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, Ngai akũhonokie ũguo maitho-inĩ ma andũ anyu, Ngai akũhonokie ũguo maitho-inĩ ma andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, na kĩrĩndĩ gĩothe kĩrute ũira gũkũ nĩ guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rwa ndungata ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhonokio, nĩ mwene ũhonokio, nĩ mwene thayũ, nĩ mwene gĩkeno. Ĩtĩkĩra wĩ harĩa ũrĩ ũhonokio na ũrũgame wega. Ĩtĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, tondũ wamumbũrwo nake ndekũigua thĩna gũkumbũra. Wanĩrĩra na waiga ũhoro wa ũthingu wake na ũhoro wa gũka gwake, onake ndekũigua thĩna kwanĩrĩra na kuga nĩ akũĩ. Mwathani arotũririkana mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrekia kĩrĩa manyitĩte, nĩ ihinda rĩa andũ kũiga ithomo ciao thĩ, nĩ ihinda rĩa andũ kũiga mataitũ mao thĩ. Njige taitũ ya bishop thĩ, Mwathani arogocwo. Njige taitũ ya ndagĩtarĩ thĩ na maprofesa na injinia na marĩa mangĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ Ngai. Nĩ ihinda ũhonokio ũrorete kwerekera, na andũ arĩa athingu matikoimio thingu-inĩ, arĩa atheru mũtikoimio theru-inĩ, arĩa mũrarongoria kĩrĩra kĩa Jerusalemu mũtigatige kũrongoria, tondũ igũrũ nĩ rĩgũtwarĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa Ngai arĩrĩrie ũhonokio wake, nĩ ihinda rĩa Ngai arĩrĩrie ũthingu wake na ũtheru wake, nĩ ihinda rĩa Ngai arĩrĩrie arĩa marotaga na arĩa monaga cioneki, nĩ ihinda rĩa Ngai arĩrĩrie arĩa marĩ na iheo cia ũtugi na ũtungata wa Ngai. Nĩ ũkwarĩrĩrio nĩ igũrũ warũkorwo ũrũgamĩte wega ũhonokio-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩaku we warĩrĩrio nĩ Jerusalemu njerũ, nĩ ihinda rĩaku we ũteterwo nĩ Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atĩ maandĩko makoiga guoko kwa Jehova gũtigũthama kĩrĩma-inĩ. Rekei twĩtĩkanĩrie hamwe guoko kwa Jehova gũtiĩthama kĩgongona-inĩ. Rekei tũnyitanĩre hamwe na tuge o ũndũ ũmwe atĩ Jehova ndethama thĩinĩ witũ. Ngai guoko gwaku gũtigathame igũrũ ritũ. Ngai ndagathame mawĩra-inĩ maitũ. Ngai ndagathame kĩgongona-inĩ gitũ, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo Guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Nĩ wamũrĩire Ngai ngoro yaku ũmĩtue kĩrĩma na ũmĩtue kĩgongona. Na ũtue matua mega na marumu ma kuga gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩa Ngai, gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩa Ngai, na ngoro-inĩ ĩno yakwa haha nĩho Mwathani arĩikaraga. Niĩ nĩ nduĩte itua rĩa kuga ĩno ngoro-inĩ ĩno yakwa haha nĩho Mwathani arĩikaraga. Nĩ nduĩte itua rĩega na iromu rĩa kuga meciria-inĩ makwa nĩho Jehova arĩikaraga. Rũrĩmĩ-inĩ rwakwa nĩho Roho Mũtheru arĩikaraga ndongoragia kwaria. Mwathani arogocwo. Mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ nĩ Ngai ũrĩndongoragia. Mwathani arogocwo. Nĩ ũtuĩte matua mega na marũmu. Uge atĩ ngoro-inĩ ĩno yaku nĩ Ngai ũrĩikaraga ho. Nĩ Ngai ũrĩgũikaragia. Ũhonokio-inĩ no ngakĩrĩ mũndũ wa kũringĩrĩirie. Githĩ tiwe weyoeire mbeũ ya ũhonokio? Ndũgĩtirĩrĩre ũhonokio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũtirĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na uge ngoro-inĩ yakwa ona mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ, Jehova nĩwe ũrĩndongoragia na nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra na nĩwe ũrĩkoragwo igũrũ rĩakwa. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na tũrute ũira tuge nĩkĩo tũracanjamũka nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩkĩo tũrarahũka na tũkainamĩrĩra na tũkoiga Jesu nĩ Mwathani nĩ tondũ ũhonokio nĩ ũrekereirio thĩ. Na haha ũnyite wega na ndũkaigue tarĩ gũtondoira ndĩratondoira. Ũhonokio ũkĩte kũhonokia ũhonokio waguo mwenyewe. Ũkĩte kũhonokia riri waguo. Ũhonokio ũkĩte kũhonokia ũhonokio waguo guo mwenyewe. Ũguo wakorwo wĩ ũrĩ ũhonokio-inĩ na ũrĩ ũhonokio-inĩ, ũhonokio ũyũ nĩ ũgũkũhonokia. Mwathani arogocwo. Ũhonokio ũyũ nĩ ũgũkũririkana. Ũhonokio ndwĩtiga kĩrĩa gĩkĩayo. Kĩrĩa gĩkĩaguo gĩtiĩtigwo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ Ngai. Ngai wa muoyo nĩ arekereirie ihinda rĩrĩ rĩa ũhonokio. Nĩ arekereirie ihinda rĩrĩ rĩa kũiguĩrĩrwo tha hingo ya kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aringwo nĩ tha citũ. Areke ũhonokio wake ũke ũhonokie ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhonokia. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhonokia mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. Nĩ njũĩ itua rĩa Ngai nĩ rĩega igũrũ rĩaku. Niĩ nĩ menyete itua rĩa Ngai nĩ rĩega igũrũ rĩakwa. Nĩ menyete wega wa Ngai nĩ mũingĩ igũrũ rĩakwa. Ũguo noguo ndaũkĩtwo ngamenya wega wa Ngai nĩ mũingĩ igũrũ rĩaku. Na tondũ kwĩ Ngai ũtacenjagia maũndũ, kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na Ngai ũrĩa tũgũtungata, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩgetha tũtũre twĩhokete ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ Ngai witũ atũharĩrĩirie na Ngai witũ atũthagathagĩire. God bless you. Ngai, mũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie ngonogo nĩguo ũtariĩ. Ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũgitĩra Ngai nĩũgitagĩra, kũhonania Ngai nĩũhonanagia, kũhonokia Ngai nĩũhonokagia. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Gũthamaka Ngai nĩũthamakaga, kũrarama Ngai nĩũraramaga, kũhoreria Ngai nĩũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai wĩ mũmomori nĩ rwĩmbo rwega na Ngai nĩ egũtũmomorera kĩrĩa kĩngĩgiria ũhonokio witũ ũkinyanĩre, kĩrĩa kĩngĩgiria kiugo kĩa Ngai gĩkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithũngũri na irĩma Ngai nĩ egũcimomora. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ aingĩ nĩ merirĩria mũno kũhonoka, na andũ aingĩ nĩ merirĩria mũno kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Kũrĩ wanjĩra nĩ ndataũkwo, njugaga ndĩ mũhonoku, no nĩ kũrĩ ũhonokio ũroka kũhonokia. Ũcio nĩguo nderirĩria. Amen. Niĩ ndirĩ mũhonoku, ona ndirĩ ndenda gũthiĩ kanitha, no nĩ ngwenda kũhonokio nĩ ũhonokio ũyũ. Githĩ tũtiugaga Jesu witũ nĩ mfalme wa falume? Ithuĩ tũhonokete tũrahonokio no ũhonokio ũrĩa ũrekereirio nĩ Ngai wa kũhonokania. Ndingĩaga andũ tano ũguo, na nĩ andũ aingĩ makĩenda kũhoerwo mahonoke. Bwana asifiwe sana. Atatũ nĩ atumia, ndĩmete ũguo, na ũmwe nĩ mwanake. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rekei twambe tũhoe nĩ tondũ aya marenda kũhonoka. Nĩ tũhenagĩrĩrio nĩ ndaimono, tũkaga kũiyũkia ũndũ ũyũ tarĩ ũtungata atĩ no ũrigĩrĩirie harĩa. Hihi ona gatagatĩ-inĩ no wĩte altar call, to kuma o kiugo kĩarie, na matinakiumbũra ndagĩka-inĩ cia mũico moimbũra ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya atatũ wahonokia. Moiga nĩ merirĩria kũhonokio nĩ ũhonokio ũyũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ wahonokia. Rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ rĩrotherema mũno. Nĩ nderirĩrio na niĩ kũhonokio. Ona mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ erirĩria kũhonokio. Ngai tũhonokie no tũthare twĩ ngwatanĩro. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩa mũndũ wothe ũranjigua, na rĩa mũndũ wothe ũrerorera Theophilus TV. O harĩa ũrĩ, ndathaitha Ngai wa igũrũ mũno atũhonokie na atũthare na atwamũre. Tondũ ũhonokio ũrĩa twĩrirĩirie, ũhonokio ũrĩa twĩriragĩria, nĩ ũkinyĩte hĩndĩ ya kũrekererio thĩ, nĩgetha Ngai athare kĩrĩa arenda gũthara. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Aya ti niĩ ndahoera na ti niĩ ndatũma mahonoke, nĩ Roho waku mũtheru. Ndamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa wongerereki wa kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wongerereki wa hinya na ũtungata waku, tondũ ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Kũrĩa ũkũmehokera ũtungata nĩwe ũkũmatha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ ũhonokanagia nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wamahonokia na wamathura na wamamũra nĩ tondũ nĩ ũmendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkanirie twĩ ngwatanĩro na tuoiga amen Amen, amen. Inyuĩ mwahonoka na mwetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, ugai thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndanengera na ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. We wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmathura, nĩ thengio nĩ kũmaamũra, nĩ thengio nĩ wega na ũtugi waku, nĩ thengio we Ngai wamũranaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Reke marĩtwa mao mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no tũrĩ o mahotanĩire. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke kĩonereria. Reke mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũtuĩke mũthenya wa mĩthenya ĩrĩa ĩmwe wĩkĩraga andũ aku hinya, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ wahonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, aya mwathani matikora, aya me kiugo-inĩ gĩaku. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndametĩria mũmateithia arĩ we Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha amarute na amathomithie maũndũ marĩa mothe merirĩirie. Naguo wega na ũtugi waku Ngai wa igũrũ ũmatũrie na ũmatũranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha tũkũngũiye hamwe na aya mahonoka marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Tũhe rwĩmbo Jose nĩgetha tũthiĩ na mbere. Yesu mwana wa Mungu ndiye njia ya uzima, kimbilio la milele, kiongozi wa maisha. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Maadui wangu ni wengi, wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza. Peke yangu sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Oh, niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, we ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, niokoe. Mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi. Arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩa nyĩmbo icio Ngai witũ atũhe. Rwa mbere tũhũrĩirwo Yesu mwana wa Mungu, na rũinĩtwo nĩ Gladys Wairimu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũu rũngĩ no niĩ ngĩinĩte, no nĩ cia ibuku mũcemanio wanyu na Ngai. Nyĩmbo icio ũngĩcienda Gertrude Priscilla, ũkũingĩra YouTube-inĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ. Ũkũingĩra YouTube-inĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ, nĩguo andũ aingĩ maroria. Na ũngĩingĩra ũguo YouTube-inĩ ĩyo ya Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ, nĩ ũgũciona ciothe ciĩ hau. Nĩ icokanĩrĩirio wega, na no igũthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩrio wega nĩ Jose Gateru, acikie YouTube-inĩ ciothe na acibange wega. Nĩ njũĩ nĩ igũka wega, no ũguo nĩguo irĩ. Na ũngĩingĩra YouTube-inĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ, nĩ ũgũciona ciothe hau. Andũ aingĩ nĩ marigagwo nĩ ũrĩa mangĩciona, tondũ meciria ũrĩa megũciona maingĩra ihunjio-inĩ ikaga. Bwana asifiwe sana. No nani nĩ ndiganagĩrwo nĩ kũgweta, tondũ anga ndikoragwo na ihinda rĩa kwĩgathĩrĩria. Na nĩndĩrĩ mũthenya ũmwe ndinde ngĩgathĩrĩria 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 ngĩmwĩraga njĩkĩra kĩratũ namba cigana, cati ĩno nĩ size cigana. No tondũ ũguo tiguo twĩtĩirwo, tũtingĩhota, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndiririkanaga kũgweta na ti gũtũrĩka, no mũndũ akĩũria nĩ ndĩkĩmwĩraga. Itangĩkorwo itharĩtio, cibatiĩ gũkorwo ciĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ ithiĩ igatherũka rĩngĩ, nĩ nyonaga ta ĩthiaga ĩgatekerea hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa ũhonokio na kũhonokio, na nĩ ngwendaga tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 thĩinĩ wa Isaia 25, kwambĩrĩria harĩa mũraini wa 11. Tũthomete Isaia 25 twambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9, na no ũhoro ũyũ ngwendaga kũrekereria njĩre andũ aya Ngai, ihinda rĩa andũ kũhonokio nĩ ikinyu, ihinda rĩa andũ gũtharwo nĩ Ngai nĩ ikinyu. Mũhoi Ngai nĩ amenye rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgiana na thĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩgiana na andũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtinda ũkĩmenyerera ngoro yaku, meciria maku, mwĩrĩ waku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ũhonokio waku, na nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ agatambũrũkia moko make maĩ-inĩ. Acake tũcokere kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ũnyite. He handũ ndona ta ndarũga hanini, na ti wega kũrũga. Bwana asifiwe sana. Tona Margaret G akiuga, Bishop, kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩyendagia. Thengiũ, Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga 10. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga, na Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. Nĩ ũranyita? O ta ũrĩa rũũa rũrangagĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ, rũũa ũrĩa rũrangagĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ, mera ndũkahane Moabi ũyũ ũkarangĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩa me kĩara-inĩ nĩ ũgwati. Ngai ndingĩenda gũtuĩka Amoabi. Ndingĩenda, ndingĩenda gũtuĩka Amoabi aya makarangĩrĩrio thĩ kĩara-inĩ maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aya makarangĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ marĩa me kĩara-inĩ. Ndikwenda gũkarangĩrĩrio thĩ nĩwe, ngwenda kũhonokio nĩwe. Nĩ njũĩ Ngai ndianagũkenia, na nĩ njũĩ na athuri aya matiĩkagwo maũndũ mega mũikio, na atumia aya na anake na airĩtu. No Ngai ndũkareke tũrangĩrĩrio thĩ, ndũkareke tũrangĩrĩrio thĩ, na ndũkareke tũhatĩrĩrio tũikio ta rũa ũrĩa rũikagio kĩara-inĩ, rũkarangĩrĩrio maĩ-inĩ, na kĩara kĩu gĩkoragwo kĩiyũrĩte thumu, gĩkoragwo kĩiyũrĩte igunyũ, gĩkoragwo kĩiyũrĩte maĩ me gĩko na maĩ maranunga. Ngai ndũkareke, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi marangĩrĩrio kĩara-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke marangĩrĩrio kĩara-inĩ ta ũrĩa rũa rũnũragwo rwa mbũri kana rwa ng'ombe rũkarangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩiyũrĩte maĩ, kĩiyũrĩte thumu. Ũngĩrora harĩa mahũngũ ma ng'ombe mateagwo, nĩ harĩ njũa iteagwo hau. Handũ hau hatigerekaga nĩ tondũ wa kĩhera kĩũru. Amoabi nĩ marangĩrĩirio gĩko-inĩ nĩ tondũ wa kũnyarara uge wa Ngai, nĩ tondũ wa kũnyarara kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ingĩenda ũhonokio ũyũ wakwa ndũkarangĩrĩrio thĩ, ingĩrirĩria ũhonokio wa athuri aya na atumia ndũkarangĩrĩrio thĩ. Ũtungata ũrĩa ndungata ici ciaku itungatĩte Mwathani ndũkanareke ũrangĩrĩrio thĩ, atĩ ta rũa ũrĩa rũrangagĩrĩrio kĩara-inĩ kĩiyũrĩte maĩ, kĩiyũrĩte thithi, kĩiyũrĩte gĩko na ngi ndungu mũno cia ngirini. Ndiũĩ kana ituĩkaga cia ngirini nĩ kũrĩa gĩko. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkũrangĩrĩria harĩa kĩara-inĩ kĩu, no mũhonokania nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũhonokania nĩ Ngai ũrĩa twendete. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria wĩ kĩara-inĩ kĩu ũkĩnunga ta rũa rũu, ũkĩnunga ta maĩ macio, no Ngai wa ũhonokio nĩ ekũhonokia na nĩ egũkũhonokia. Mwathani arogocwo. Ngai ĩtĩkĩra kũrangĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, ndũkareke kĩrangĩrĩrio nĩ thũ, ndũkareke kĩrangĩrĩrio, ndũkareke kĩrangĩrĩrio Mwathani. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa athuri aya ndũkareke kĩrangĩrĩrio, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa atumia ndũkareke kĩrangĩrĩrio kĩara-inĩ, kũrĩa kũiyũrĩte ngi, kũrĩa kũiyũrĩte mũrukĩ mũũru, kũrĩa kũiyũrĩte gĩko kĩa maũndũ matiganĩte, gũikagio gĩko kĩa mĩthemba yothe kĩara-inĩ. No nĩ tondũ wa ũremi wa Ngai nĩ tũkũrangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩu, na tondũ nĩ twaigua na matũ maitũ, menya gĩtũmi kĩa ũigue. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩgetha ũhonokio witũ ũrũĩrĩrwo. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩgetha kiugo kĩrĩa twĩtĩkĩtie kĩrũĩrĩrwo. No nĩ kũrĩ andũ merirĩirie gũkũrangĩrĩria harĩa ta thũ ya ũhonokio, no we ndũrĩ thũ ya ũhonokio. We ndũrĩ thũ ya ũthamaki wa igũrũ. We ndũrĩ thũ ya kiugo kĩa Ngai. We ndũrĩ thũ ya arĩa maroimbũra na makoiga Jesu nĩ Mwathani. We ndũrĩ thũ ya ũhonokio. Na nĩkĩo tarĩ thũ ya kũhonokio, nĩ ũkũhonokio nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arorũĩrĩra meciria maku na arũĩrĩre mwĩrĩ waku na ngoro yaku. Ũkĩmenyaga andũ aya megwĩtwo Amoabi. Bwana asifiwe sana. Atĩ akarangĩrĩrio thĩ. Na maandĩko makoiga akarangĩrĩrio thĩ na he harĩa akarangĩrĩrio arĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athĩnjĩri nĩ atatũ arĩa moragĩirwo kĩgongona-inĩ mũgendi wa kana, no thiĩ ũtuĩrie nũ nao. No Jesu atuĩkana mũtharaba-inĩ akiuga wĩra nĩ warĩka. Na akĩingĩra thĩinĩ wa Jerusalemu, akĩorota Jerusalemu. Akiuga woiĩia wakwa we Jerusalemu, Jerusalemu. O we ũragaga anabii, nĩ nginya hĩndĩ ngũtũũra njitaga maithori nĩ tondũ waku. Reke kũhonokanio gwa Isiraeli kuoneke ũmũthĩ na hinya wa Isiraeli wonekane ũmũthĩ. Reke ũhonokanio wa Isiraeli wonekane ũmũthĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Ngai witũ arohotanĩra na akũhotanĩre. Mwene thayũ na mwene riri na mwene gĩkeno arokũririkana na ndirikane. Mwene ũhotani ũrĩa wa ma na kiugo kĩrĩa kĩa ma ndekũreka ũrangĩrĩrio gĩko-inĩ, ndekũreka ũrangĩrĩrio kĩara-inĩ. Ayubu atigĩtie hanini kũrangĩrĩrio kĩara-inĩ nginya agĩikĩrio ngĩyo ethũage nacio. No igũrũ rĩkĩrũthĩrĩria rĩkĩona ũthingu wa Ayubu ndũkũrangĩrĩrio kĩara-inĩ. Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona ũthingu wa Ayubu ndũkũrangĩrĩrio kĩara-inĩ. Atigithũkanĩtio na andũ na arata makamwamũka, no Ngai akĩreka riri ũcoke rĩngĩ. Kĩara-inĩ gũtirĩ riri wa Ngai, kĩara-inĩ kũhana kaburi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũingĩra kĩara-inĩ kĩu ũrangĩrĩrio thĩinĩ wakĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kĩara-inĩ no ũrangĩrĩrio nĩ andũ anyu, kĩara-inĩ no ũrangĩrĩrio nĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, kĩara-inĩ no ũrangĩrĩrio nĩ andũ a rika rĩaku, no ndũgetĩkĩre kũhana Moabi. Bwana asifiwe sana. Ayubu athiĩ kĩara-inĩ ethũaga ironda na ngĩo, nginya mũtumia wake nĩonaga ũyũ nĩakinyĩte mũico. Andũ a itũũra monaga ũyũ nĩakinyĩte mũico. Na nĩkĩikĩtio kĩara-inĩ gĩkĩ ta gĩkĩ gĩikĩtio Amoabi. Gĩkĩ gĩatandukagĩrwo njũa, kwĩna igunyũ nyingĩ, kwĩna ngi nyingĩ, kwĩna thĩna mũingĩ na mũrukĩ mũru. No igũrũ nĩrĩgũkwarĩrĩria na igũrũ nĩrĩgũkũhotanĩra tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Menyerera ũhonokio waku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Menyerera kiugo gĩkĩ ũraigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hĩndĩ no ĩrĩkinya, hĩndĩ no ĩrĩkinya wethe mũgambo ũyũ wage, wende gũthoma kiugo gĩkĩ ũremwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre. Maandĩko maroiga na Amoabi, na Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake, o ta ũrĩa rũa rũrangagĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ marĩa me kĩara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũhonoketio nĩ Jesu Kristo, ndũgetĩkĩre ũhonokio waku ũrangĩrĩrio thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre kĩrĩa gĩ gĩaku kĩrangĩrĩrio thĩ. Ndũgetĩkĩre uge wa Ngai witũ ũrangĩrĩrio thĩ. Tũrathoma thĩinĩ wa Isaia 25 na tũthomete kamũraini ga 9 na tũgathoma kamũraini ga 10 noko tũrĩ. Nĩ tũgũthomete kamũraini ga 11. Bwana asifiwe sana. Na tuiga na nĩngatambũrũkia moko make, Ngai nĩagatambũrũkia moko make maĩ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai ndoiga nĩ gũkorwo kũrĩ wĩra-inĩ na nĩ gũgũkorwo gũtambũrũkĩte o ta ũrĩa mũndũ ũgũthambĩra atambũrũkagia moko make athambĩre, no Jehova nĩakanyihia rũtũrĩko rwake hamwe na wĩra wa wara ũrĩa anaruta na moko make. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa guoko kwa Jehova kũrĩa ikaraga igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩa ikaraga, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo nĩho kiugo kĩa Ngai kĩrĩ ikaraga, na nĩho guoko kwa Ngai kũrĩ ikaraga. Na tuiga ngoro-inĩ citũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ngoro-inĩ citũ rĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩa Jehova na nĩkĩo guoko kwa Ngai kũrĩ ikaraga. No nĩgetha guoko kwa Ngai gũikare igũrũ ritũ, tugire na nĩwe twetereire atũhonokie, tondũ nĩwe mwene ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana nĩ twanyitana rĩu, nĩ ndona andũ ta mekũrĩte hanini, na wakorwo no igue nĩ wacoka raini rĩ, uge imeni na uge nĩ ndanyita harĩa tũrĩ, tondũ nĩ wega tũtwarane hamwe. Kaba tũrũgamie maũndũ mothe, ndũkanatige mũndũ mwĩ rũgendo-inĩ nake, ndũkanamũtige thutha, tondũ Saitani nĩ arekagĩria spirit ya confusion, Saitani nĩ arekagĩria spirit ya discouragement. Icio ciothe nĩ thigari cia ngoma. Ndũgetĩkĩre na ndigwĩtĩkĩra gũgũtigana thutha. Mwathani arogocwo, tondũ ndĩ haha nĩ tondũ waku tũtwarane. Na rũgendo rũrathio nĩ andũ aingĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ me makinya makuhĩ, kũrĩ andũ me makinya maraihu, kũrĩ andũ me tũkinya tũnini tũingĩ maithia mahiũhĩte tondũ nĩ akuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ũngĩona mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu nĩ atigwo thutha, mũnyite guoko ũmwĩre ĩkĩra hinya twambate. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra wega, na ngwĩciria rĩu ndungata cia Ngai nĩ mwataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaikie moko kĩgongona-inĩ uge atĩ arĩa mataraigua nĩ hao. Ĩhĩ, aya nĩ andũ a Ngai na nĩ andũ agima. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrorĩirwo na ũndũ ũcio ũramakia mũno. Ngĩthoma ibuku rĩ, rĩkĩhingũria harĩa ngũthomaga rĩ hakĩhumbĩra, no na haha hangĩ rĩ no ndamakĩte. Rĩu ndĩrathoma atĩrĩrĩ, na nĩgũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio rĩ, atĩ Jehova nĩ akarahũra maciaro. Ngĩrigwo atĩ tũgũthomaga ũhoro wa maciaro, ngĩgacoka raini nĩ andũ mambe maine rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha njoke raini, tondũ Saitani akoragwo wĩra-inĩ mũthenya na ũtukũ, na nginya ndagĩka na second akoragwo wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nayo mĩtambo ĩno muonaga tũkĩhũthĩra, onayo nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ndaimono. Nĩ ũhihinyaga handũ ũtekũmenya, ũgakorwo ũthire kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtoima gũthio. Bwana asifiwe sana. No ndũkanaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra wega rĩu, na Ngai nĩ mũtugi. Na rĩu nĩgetha tũtwarane wega rĩ, ta thikĩrĩria kũigua Isaia 25 kamũraini ga 9 thome nyitithanĩtie na ga 10 thome nyitithanĩtie, nĩgetha tũingĩre 11 laini ya 11. Sawa sawa. Tũrathoma thĩinĩ wa Isaia 25 kwambĩrĩria mũraini wa 9. Mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũũ, atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, na nĩwe twetereire atũhonokie. Ũyũ nĩwe Jehova na nĩwe twetereire nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Rĩu ngwĩciria hau nĩ twanyita ithuothe. Reke tũingĩre kamũraini ga 10 na ngũthoma ndĩkĩtie, tũingĩre kamũraini ga 11. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Na twaria tuiga guoko kwa Jehova kũrĩikaraga hamwe na ithuĩ, kũrĩikaraga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. Moabi nĩ thũ ya Mũisiraeli, nĩ thũ ya ũhonokio. Tuiga Ngai ndagatũrangĩrĩrie thĩ ta ũrĩa Moabi akarangĩrĩrio. Na ndoiga nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũrangĩrĩrio thĩ, ũingĩrio kĩara-inĩ kĩrĩa gĩ gĩko. Na nĩho ndaheana ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Aikirio kĩara-inĩ ethũage kũu na ngĩo. No igũrũ nĩ rĩarũĩrĩire ũthingu wa Ayubu. Ona kĩara-inĩ kũndũ kũranunga, kũndũ gũtaikaraga andũ, kũndũ atĩ no ngitheri na igunyũ. Ndiũĩ kana ciĩtagwo igunyũ cia mbara kana ciĩtagwo igunyũ irĩkũ, iria cia hwaiti cia gĩko. Na nocio cioimaga manyeki-inĩ marĩa twagitaga nyũmba namo. Waikaraga ũguo kwanja kũira, andũ arĩa makorete nyũmba icio cia nyeki, o rĩrĩ gacai gateng'ũrwo ũkona kĩgunyũ kĩagwa kuma igũrũ ta gĩkagwa riko, o rĩrĩ mwateng'ũra cai. Ona kũrĩ kĩngĩ kĩagũthaga kĩbati igũrũ gĩkeherio, we ndũkũgiria tũrĩe ngima. Bwana asifiwe sana. Cikaraga kĩara-inĩ kũndũ gwĩ gĩko, tondũ nyeki ĩyo yoirĩrwo yahanaga gĩko, kana tiguo mathanjĩ macio mahanaga. Ithanjĩ rĩu rĩahanaga gĩko na rĩkabutha, ũguo nĩ rĩareraga igunyũ. Bwana asifiwe sana. Njũa ici muonaga igĩtandũkwo, harĩa itandũkagĩrwo hatinungaga wega. Ndũgathiĩ handũ harathondekerwo njũa ũigue hakĩnunga maraci. Igago, one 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 Mr. Muguti, igago, Ngai akũrathime. Nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga igago. Igunyũ cia mũrarĩ, ĩĩ kweli noguo cietagwo igunyũ cia mũrarĩ. Hĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria andũ aingĩ nĩ marereirwo tũnyũmba-inĩ tũu. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, gatawa gakanyitĩra keha na gatirona wega gakorwo kahora tondũ maguta gũtirĩ. Rĩu ũrageria kũgucia rũtambĩ, ũkĩgucia rũtambĩ rũu nayo ndogo yakanyitĩra rĩ, ĩtonyete maniũrũ. Wathiĩ gwĩka iniũrũ ũguo ũgakoraga nĩ ndogo theri. Andũ moimĩte kũndũ kũritũ, nginya matũ yaingĩraga nginya matũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũrutire kĩara-inĩ gĩkĩ, Ngai nĩ atũrutire thĩna-inĩ ũyũ. Ndũgetĩkĩre kũingĩrio ho ta ũrĩa Moabi maraingĩrio ho. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũrangĩrĩrio ta ũrĩa Moabi marangĩrĩirio kĩara-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere kamũraini ga 10 rĩu ngwĩciria nĩ twanyitana wega. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga, na Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake, o ta ũrĩa rũũa rũrangagĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ marĩa me kĩara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. Ũguo hinya wa Ngai witũ warekererio ndĩ gũkũ, ndakorwo ndĩ wa kũhonokio ngahonokerio o gũkũ. Moabi akorwo nĩ wa kũninwo akaninĩrwo gwake nyũmba, na kũrĩ magakorwo toro. Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũraruta wĩra mahinda maya. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũrarekereria mũgambo wake mahinda maya, na ndũkae gwĩtigĩra, na ndũkae kũinaina, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndogo icio njirũ nĩ ciakoragwo na thĩna na andũ na maniũrũ, na maniũrũ nĩ makoragwo me mairũ mũno. Nĩ Ngai ũtũtũragia ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na kũu rĩ, tũtikeriganĩrie tuge atĩ tikuo tũrereirwo, nĩkuo tũrereirwo. Nyũmba-inĩ icio cia nyeki nĩcio andũ aingĩ marereirwo. Ona nyũmba cia ndoro rĩ, ciacokire ikĩgraduate igĩkĩrwo mĩbaibũ igũrũ. Rĩu nyũmba ya mĩbaibũ na ndiũĩ kũrĩa yagũragwo, Yonekaga andũ makamaka. Hi hi hi. Na tũtirica tũigana ũguo twa ngirathi. Nyũmba itũ nĩ ya mĩbaibũ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya mĩbaibũ ĩgakwo wega na mĩbaibũ ĩgakwo wega. Andũ magĩũka nyũmba-inĩ cia mathirebu, magĩũka nyũmba-inĩ cia mabati, cia maturamu. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ me nyũmba-inĩ cia mahiga, thiminde thĩ. Kwanja cia mabati ũngĩakire ya mabati thiminde thĩ kana ya mbaũ thiminde thĩ, gwaku guoka gwa kwĩrorerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ gũtiakĩhambanire ngĩkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya icio thiminde. No Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na harĩ ũndũ ũmwe ndirikanaga wa gatawa kau gakanyitĩra. Nĩ mũĩ andũ nĩmoimaga nako nyũmba nene magathiĩ nako makoima riko magathiĩ nako nyũmba nene na gatihore. Gatiahoraga. Na no ume nako ũthiĩ ũkahoe maguta kwa nyina wa ng'ania gatanathira na wĩkĩrĩrwo na ũcoke nako gatanahora. Ngai nĩ akoragwo e mũingĩ mahinda-inĩ macianga. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti mĩbaibũ yarĩ stocks cia makongo. Haiya, ona ndiũĩ kũrĩa ciakiumaga. Na cia maturubarĩ. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩatũkoraga, rekei twĩtĩkanĩrie. Andũ makorogaga ndogo njirũ. Gũgĩcoka gũgĩũka tawa wa ngirathi, gũgĩũka tawa wa karabaĩ, wa pressure. Ona ithuĩ gwitũ nĩ twarĩ tawa wa ngasi no baba nĩ awendirie 300. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na awendirie akĩnyua thigara. Gũka ũhoro nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwakoragwo na tũmaũndũ tũu na kũrĩa kwĩna kaũndũ karĩa keiga igũrũ gũkĩra kũngĩ rĩ, gũkonekaga tarĩ kuo kwega mũno. Tumĩte kũraihu nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana, ũtũhotanĩire. Ũguo rĩ, gĩko-inĩ gĩkĩ ndũkarangĩrĩrio kĩo. Ndũgetĩkĩre kũrangĩrĩrio gĩko-inĩ gĩkĩ. Ndũgetĩkĩre kũrangĩrĩrio gĩko-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kũhonokio. Ndũgataranĩrio na andũ aya mareĩta Moabi. Ndũgataranĩrio na andũ aya mareĩta Moabi tondũ nĩ andũ oru a kũnyũrũria Ngai. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ witũ nĩ wendirie wa pressure na wa gas. Tawa nĩ baba nĩ endirie. Na ndoririo nĩ mũndũ tondũ wakĩrĩ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ona mũthĩ nyonaga anga ciarĩ indo cia bata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo na ta ũcio wakoragwo ũrĩ ũmwe ona itũra. Nĩ kwamenyekaga gwakuo kwa nyina wa ng'ania rĩ, nĩ kũrĩ tawa wa pressure. No ndaheanaga. Kwa nyina wa ng'ania nĩ kũrĩ na ũcio ndarĩ thĩna. Ekũmwĩkĩrĩra nginya maguta. Mwa. Kũndũ kũu kwaheanagwo ũtheri ũtuirio na ũmũthĩ. Kũndũ kũu kuimanagwo ũtheri ũtuirio na ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgũkora nduma noyo ĩtũraga kuo. No gũkũ maheanaga ũtheri tondũ nĩmatambirie ũtheri ũrĩa marĩ naguo nĩmarĩirwo nĩ riũa rĩa wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga ta kwĩ mũtumia ũtaũhũthagĩra nginya abocirwo kũgũra ũngĩ. Tondũ gũkũ gũkĩrĩka ũũ nĩ gũkire ũhiki nĩ ũrabatarania. Na andũ no marutaga mawĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũu twacoka hanini thutha hanini nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩara. Na nĩgetha tũnyite kĩara wega rĩ, twakĩingĩra hau ũguo kũrĩa igunyũ cigĩikaraga maũndũ ta macio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Reke tũingĩre thĩiniĩ wa kamũraini ga 11. Rĩu ngwĩciria nĩ tũnyitanire ithuothe na rĩu twĩ hamwe. He mũndũ tũtigĩte na thutha hihi? He mũndũ tũtigĩte thutha ariũ na ithe witũ kanitha wa Theophilus. Ngwĩciria atĩ mũndũ tũtigĩte na thutha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩagatambũrũkia moko make maĩ-inĩ macio o ta ũrĩa mũndũ ũgũthambĩra atambũrũkagia moko make athambĩre. Wanyita? No Jehova nĩakanyihia rũtũrĩko rwake hamwe na wĩra wa wara ũrĩa anaruta na moko make. Moabi ũyũ nĩekũnyihanyihĩrio rũtũrĩko nĩ Ngai o ũguo na ti niĩ. Bwana asifiwe sana. Rũtũrĩko Ngai nĩwe ũkũrũnyihanyihia rwa Moabi ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na ta ũrĩa mũndũ athambagĩra rĩrĩa andũ mathiĩ swimming, tondũ nĩnjũĩ haha andũ aingĩ nĩmathiaga swimming. Ona kwĩ hĩndĩ twathiĩte na Reverend Lecho swimming harĩa Hotel Boulevard, tũgĩtigĩra kũingĩra maĩ-inĩ, no nĩtũrarora athũngũ maikarĩte mwena ũcio makĩona nĩmekuona aya rĩ, ici nĩ iguoya. Tũgĩtoboka maingĩra bafu gwĩthamba, na ithuĩ makiumĩra magĩkora tũkomete gatĩ-inĩ tũkĩbacabacia maĩ, no tũtietubĩrire tondũ tũtirĩ akĩgu. No twaikarire gatĩ-inĩ kau o ũguo nĩ ta kuga gatĩ-inĩ kau andũ maikaraga rĩ, ti andũ othe makoragwo methambĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Twaikarire hau twĩna maswimming maitũ hau na mataritari, na hĩndĩ andũ kũinũka yakinya tũkĩinũka na nĩtũrĩhire. Ngai witũ no mwĩhokeku. O ta ũrĩa mũthambĩri ambararagia moko make nĩgetha ethambĩre, ũguo noguo Ngai wa muoyo, noguo Jehova Jire agatambũrũkia na icio, tondũ na inyuĩ ndĩmũheaga ndeto cia mũciĩ mũgatwara rĩ, ndigũcoka kũmũhe. Ithe ndimwĩraga cia mũciĩ ti como. Ndĩrakwĩra ũguo niĩ tũkiuma gũkũ na mbagi, ndũngĩatigithirie thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ gũswim. Na tiga ũguo Reverend Lecho akanjĩra ũrĩa gũthiĩ gwĩka, ũrĩa gũswim ũrĩa ũĩ. Niĩ ngakĩmakaga tondũ twakoretwo twakĩhikania, ngamakaga njiguĩte ndĩrahikirie mũtumia ũĩ gũswim na ndiũĩ. We twaingĩrire maĩ-inĩ ũguo hua hua, tuona andũ nĩmathiĩ na kũu tũkĩingĩra ũguo tũtigakiume ũguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo rĩngĩ na rĩngĩ ũkoraga nĩ gũthire. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩagatambũrũkia moko make maĩ-inĩ macio o ta ũrĩa mũndũ ũgũthambĩra atambũrũkagia moko make athambĩre. No Jehova nĩakanyihia rũtũrĩko rwake hamwe na wĩra wa wara ũrĩa anaruta na moko make. Wĩra wothe wanaruta na wara, Jehova nĩaroka kũũtomithia. Wĩra wothe wanaruta na ũhinga, Ngai nĩaroka kũũthengia. Nĩ kiugo kĩa Ngai, no gĩthikĩrĩrie no ũkĩigue. Bwana asifiwe sana. Wĩra wothe wanaruta na wara, Ngai nĩwe ũroka kũũthengia na moko make. Okorwo wĩra ũyũ ndĩũrutĩte na wara nĩgetha ndĩtongie wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Ngai egũka ũthengie na agatambũrũkia guoko gwake o ta ũrĩa mũthambĩri atambũrũkagĩria moko make agĩthambĩra. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo Jehova atambũrũkĩirie moko make Moabi maĩ-inĩ marĩa manjũgairia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũiguanĩra hau. Nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai na nĩ wega kũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Wara ũrĩa ũrutaga wĩra wa Ngai naguo, ũici ũrĩa ũrutaga wĩra wa Ngai naguo, maheni marĩa ũrutaga wĩra wa Ngai namo, mwene kũhonokania ũka kũhonokania agatambũrũkia guoko gwake ta ũrĩa mũthambĩri atambũrũkagia moko make agĩthambĩra. Nĩ njũĩ ona inyuĩ haha ti aingĩ mendete mũno gwĩthambĩra, nĩ njaragia na mwanyu na ngaigua ti andũ aingĩ mũno moĩ ũhoro wa gwĩthambĩra, na arĩa moĩ nĩ kĩrathimo, na nĩwona gwĩthambĩra ti kũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ o ta ũrĩa mũthambĩri atambũrũkagia moko make, Ithe witũ noguo agatambũrũkia guoko maĩ-inĩ macio marĩa marindanĩtio hamwe na njũa, marĩa marindanĩtio hamwe na gĩko, na harĩa marĩa matũmĩte Moabi arangĩrĩrio ho. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra na nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ Ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe. Atĩ Jehova nĩ akanyihia rũtũrĩko rwake rwa Moabi. Ngai nĩwe ũngĩnyihia rũtũrĩko rwakwa na njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra niĩ ndiũĩ. Ngai nĩwe ũngĩnyihia rũtũrĩka rwaku, ũtũrĩka waku na njĩra ĩrĩa Ithe wa muoyo angĩhũthĩra niĩ ndiũĩ. Ũtũrĩka wakorwo wĩ mũtũrĩku, eterera ũnyihio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩguo maandĩko maroiga atĩ no Jehova nĩ akanyihia rũtũrĩko rwake hamwe na wĩra wa wara. Hei, Ngai ndũkanareke henie andũ aya aku, ndũkanareke ndunye andũ aya indo ciao na njĩra ya wara. He kiugo gĩkoretwo gĩkĩring mũtwe wakwa mũno na njũĩ nĩ mũkĩona nĩ tũkĩarĩtie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Samueli erire andũ a Isiraeli ihinda rĩake rĩa gũthiĩ rĩakuhĩrĩria, na niĩ ti gũgĩthiĩ ndĩragĩthiĩ. Nĩamerire niĩ ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya wara. Ciugo ici iratungata ngoro yakwa mũno, na ngera Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Ti ingĩmũhenia kana ngĩtunya mũndũ ndegwa yake, kana ngĩtunya mũndũ mbia ciake. Mwathani arogocwo. Ũguo wara wothe Ngai nĩ aroka kũũthengia. Akorwo ũhandĩte kĩgongona na njĩra ya wara, Ngai nĩ aroka gũgĩthengia na ndorio kĩũria nĩ mũndũ. Ũkorwo ũhandĩte kĩgongona gĩkĩ gĩa TV na njĩra ya wara na maheni, Ngai ndekũigua thithi. Gũtambũrũkia guoko ta ũrĩa mũthambĩri atambũrũkagia moko agĩthambĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekũigua thĩna. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩra wa wara ũrĩa wothe wanaruta, tondũ ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya ndĩreka ũũ nĩgetha benefit, ndĩreka ũũ nĩgetha ngacĩre, ndĩreka ũũ nĩgetha ngakinyanĩra handũ hana. Andũ aya othe ũrona haha nĩ kũmahenia ndĩramahenia, no ndĩramahenia nĩgetha ũgacĩru wonekane. Wara ũcio tondũ no Ngai wiki ũrawona nĩ ekũũnina. Ũũgĩ ũcio ndĩreciria ndĩnaguo ũngĩkorwo ti ũũgĩ nĩ wara, tondũ wara na ũũgĩ nĩ ta itwaranaga. No wara ũkoragwo arĩ wa gũkungia andũ wara, ũgakungia andũ wara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wara ũcio, haleluya, Ngai witũ nĩ aroka kũũthengia ũcio wanaruta hamwe na moko maku. Bwana asifiwe sana. Andũ manakungania wara nginya ona ũteti-inĩ, andũ manakungania wara nginya ona makanitha-inĩ, andũ manakungania wara nginya ona mawĩra-inĩ, andũ manakungania wara nginya mabiacara-inĩ. No mũndũ no age kũmenya nĩ wara ũramũkungia, na no age gũkũguũrĩrio mũndũ ũcio ena wara, no age kũguũrĩrio mũndũ ũcio ena ũhinga, na mwene kuona kũraihu, na mwene kũruta wĩra na moko make, akĩũmba thĩ ĩno na akĩũmba igũrũ, nĩoĩ wara harĩa ũkagĩra na harĩa ũingagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wara nĩ nyoka, wara nĩ nyamũ, wara no hinga nĩ cia nyina ũmwe, ũcio Ngai witũ nĩwe ũgũka kũũthengia. Ũyũ Ngai witũ twendete nĩwe ũgũka kũũthengia. Nĩ twaiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩagatambũrũkia moko make maĩ-inĩ macio, o ta ũrĩa mũndũ ũgũthambĩra atambũrũkagia moko make athambĩre. O ta ũrĩa mũndũ ũgũthambĩra atambũrũkagia moko make athambĩre, ũguo nĩguo Jehova agoka atambũrũkie moko make maĩ-inĩ macio. Ũguo nĩguo mwene thayũ na mwene hinya na mwene riri agoka atambũrũkie moko make wara-inĩ ũcio, atambũrũkie moko make ũhinga-inĩ ũcio, atambũrũkie moko make. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai ũyũ atambũrũkie moko make ũru-inĩ ũcio wĩnaguo. Ngai witũ arokũririkana we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũhotanĩra we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na akũiguĩrĩre tha. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Na wara wothe ũrĩa ũngĩkorwo naguo ũthengie mbere, wĩre Ngai honokia wara-inĩ ũyũ, tondũ nĩ ũroka kũhonokania, tondũ nĩ ũrarekereria ũhonokio waku. Ngai honokia wara-inĩ ũyũ, tondũ ndingwenda ũgĩũka na ngĩrĩrio kĩara-inĩ ta Moabi, harĩa njũa cithondekagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na tuona nĩ handũ hanungaga ũru. Ngai akũhonokie wara-inĩ ũyũ, Ngai akũhonokie ũhinga-inĩ ũyũ, Ngai akũhonokie waganu-inĩ, tondũ nĩ Ngai. Ngai tũhonokie mawaganu-inĩ maya. Ngai honokia waganu-inĩ ũyũ, Ngai honokia wara-inĩ ũyũ, Ngai honokia thĩna-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũhonokia na Ngai arokũgitĩra na Ngai amenyerere nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12. Kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na hinya na gũgakwo mĩthiringo ya nyũmba ndaya na igũrũ, thingo-inĩ ciakuo rĩ, nĩ agakũgũithia, agũkurumanie thĩ o nginya akoraganie rũkũngũ-inĩ. Ona ũngĩkorwo wĩ gated community, ona ũkorwo wĩ matũũra marĩa mairige wega, ona ũkorwo wĩ rebu ĩrĩkũ, Bwana asifiwe sana. Ona ũkorwo wĩ kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo wega, ona ũkorwo wĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ igweta, ona ũkorwo rebo yaku nĩ ĩthiĩte ĩkĩambatagĩra rĩu wĩtagwo mũnene. Mũnene gũtiramakania. Mwene wĩra atambũrũkie guoko gwake, egũtagarara perimeter woro icio ciaku, egũtagarara electric fence ĩyo yaku, na Ngai ndanyitagwo nĩ CCTV. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndanyitagwo nĩ CCTV. Egũka ahĩtũkĩte kahora aharaganie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Akorwo nĩ gĩkuũ wathĩrĩrio gĩkuũ kĩhĩtũkĩte CCTV, kĩhĩtũkĩte electric fence. Bwana asifiwe sana. Kĩrũgĩte rũirigo rũu ruothe, ũtungumanio rũkũngũ-inĩ, ahunjia moke moige tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, arĩa magĩthikaga na mũhu, niĩ ndithikaga na mũhu, njugaga tĩri nĩ ũcoke tĩri, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte, gĩtiarĩtie ũhoro wa mũhu ũcoke mũhu. Arĩa macinagwo nĩ ngai ciao moĩ nĩ irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ndakaigua thĩna gũkũgũithia, agũkurumanie thĩ o nginya akwaraganie rũkũngũ-inĩ, atigĩrĩre rũkũngũ nĩ rwacoka rũkũngũ, atigĩrĩre tĩri nĩ wacoka tĩri. Mwathani arogocwo. Atigĩrĩre ndoro nĩ yacoka ndoro. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩra Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnenehia mwene ũhoti. Kũndũ igũrũ thingo-inĩ ciakuo rĩ, nĩ agakũgũithia. Kũrĩa kũirigĩtwo rĩ, na hinya na gũgakwo mĩthiringo ya nyũmba ndaya igũrũ rĩ, thingo-inĩ ciakuo rĩ, perimeter wall-inĩ ciakuo rĩ, Ngai agatagarara oke agũkore. Ngai agatiga ihiga rĩu ũirigĩte narĩo. Ngai agatiga thitima ĩyo wĩkĩrĩte hau oke akwaraganie na agũtungumanie na atigĩrĩre nĩ wathiĩ rũkũngũ-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa ya waganu, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega. Nĩ tũkũninwo nĩ mwene ũhoti. Umai twĩthare. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arondirikana na Ngai witũ arohotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na hinya na gũgakwo mĩthiringo ya nyũmba ndaya na igũrũ, thingo-inĩ ciakuo-rĩ, nĩagakũgũithia. Nĩagakũgũithia, agũkurumanie thĩ, o nginya akwaraganie rũkũngũ-inĩ. Tiga mwĩtĩo. Ndũtũũra nĩũgakua. Ndiĩtũũra nĩ ngakua, nĩ ndige mwĩtĩo. Mwathani arogocwo. Ndiĩtũũra muoyo niĩ no ngakua ndakinyia matukũ ma Mwathani. Onawe ndũtũũra no ũgakurumanio. No tiga gwĩtĩkĩra gũkurumanio ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Honoka na umbũre na uge Jesu nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrega na rĩa kwĩyaga na kũmenya ũhonokio nĩ mũrekererie nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhonokio nĩ mũrekererie nĩ mwene ũhoti. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũwĩyoera awĩyoere. Rĩera rĩrĩa andũ maranyua mathibitarĩ-inĩ rĩna goro, no ũhonokio nĩ wa tũhũ na rĩera rĩa Ngai nĩ rĩa tũhũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũrokora ambulance igĩcenjania mĩtũngi ĩyo to nĩ biacara, andũ nĩ magire rĩera. No rĩera rĩa Ngai rĩrĩ ndĩrahihia ndirarĩha, no kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ũhorio, kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya rũgiri rwaku rwagaga gũtagararwo nĩ mũndũ, rũgiri rwaku rwagaga gũtagararwo nĩ mũndũ, no Ngai nĩ arĩrũtagarara na arũharaganie. Electric fence yaku yagaga gũtagararwo nĩ mũndũ, no igũrũ nĩ rĩgũkinyĩrĩra gũtagarara. Mwathani arogocwo mũno. Kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na gũgakwo mĩthiringo ya nyũmba na ndaya na igũrũ, thingo-inĩ ciakuo-rĩ, Ngai agakũgũithia ũguo akũharaganie. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga ũrimũ, tiga ũgĩ, kuona ta wĩ mũgĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nyiha mũgambo-inĩ wa Ngai, wathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. Tũtige gũtongorio nĩ ũrimũ, tũtige gũtongorio nĩ ũgĩ ũrĩa twĩ naguo wa mabuku, tũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩcenjia ona kana kĩrĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũgĩtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtaũkwo nĩ atĩ ũhonokio nĩ mũrekererie, ũgĩtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai ĩtarĩ hĩndĩ ĩgũcenjia kana ĩgarũrũke, na werora ũguo ũkeyona ta ũtarĩ Moabi nĩ tondũ wa ũrĩa ũrutĩte ũira mũnyoroku, nĩ tondũ wa ũrĩa ũhoete, nĩ tondũ wa ũrĩa ũinĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa ũgocete. No menyera ndũkarangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩrĩa, ndũkarangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩrĩa, ũhane ta njũa irindĩtwo maĩ-inĩ, tondũ kũrangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩranunga mũno, kĩara-inĩ kĩna thithi. Ngai ũrohonokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, Ngai ũrohonokia na ũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũthare Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthare Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthare Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, we mwene riri. Ti itherũ ithuĩ tũhana Moabi, arĩa makararagia kiugo gĩaku na magakĩnyũrũria mũno. No nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndigũkuĩra kĩara-inĩ gĩkĩ kĩa Moabi. Andũ aya matiĩkuĩra kĩara-inĩ gĩkĩ kĩa Moabi. Nĩ tũrũgamĩte ũhonokio-inĩ waku ũka nĩgetha ũtũhonokie na ũtũthare. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũririkane na ũtũtoranĩrie. Wega waku Ngai nĩ mũingĩ, na ũtugi waku nĩ mũingĩ. Wĩra ũyũ Ngai wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ũtamũteithĩtie. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ guoko gwaku nĩkuo kũrĩ igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Guoko gwaku nĩkuo kũrĩikaraga igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Guoko gwaku nĩkuo kũrĩikaraga thĩinĩ wa ngoro yakwa na meciria makwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene riri na mwene thayũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku. Arĩa marĩ TV-inĩ ya Theophilus Church na arĩa marĩ online marathime. Othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndũkareke marangĩrĩrio kĩara-inĩ. Ndũkareke marangĩrĩrio kĩara-inĩ ta rũa rũrũ. Jehova, kĩara kĩiyũrĩte maĩ na kĩiyũrĩte thithi. Tũrute gĩko-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrute waganu-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtoranĩrie mwene riri na mwene thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya umĩranĩtie ngoro nao, marĩithie ũmatungate na ũmatũrie. Ndũria wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Rũĩrĩra mũciĩ wakwa, rũĩrĩra wĩra ũrĩa ũhete, rũĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tũgũkinyia hau, na Ngai witũ amũtongorie. Igũrũ rĩrĩ twĩtĩkĩtie rĩkonfamaga maũndũ maitũ. Muona rĩetĩkĩria, tuonane rũciũ rũcinĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime inyuĩ mũtanogete nĩ gũtirĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, kana ndĩ rĩera-inĩ kana ndirĩ rĩera-inĩ, no mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ngai amũrathime. God bless you. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrokara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.